Gĩko kĩrĩa kĩrahanĩkire itũra-inĩ rĩa Cũi Mathioya kauntĩ-inĩ ya Murang'a mũthenya wa Juma ũtukũ, kĩa njũragano ya arũme erĩ arĩa moragirwo na njĩra ya gũtemangwo nĩ mwĩkũĩrwo ũmwe, gĩtũrĩtie itũra rĩrĩ na kĩgagayo nginyagia ũmũthĩ ũyũ, gũkĩrĩkana ti rĩa mbere mwĩkũĩrwo gũtabania ngero ya njũragano akohwo na agacoka kũrekio. Tũcerete itũra-inĩ rĩrĩ kũrĩa mũingĩ ũraikara na guoya, na ihũba ici cia tĩri taũni-inĩ ya Cũi cithikĩte thakame ĩrĩa arũme aya erĩ maitire thutha wa gũtemangwo nĩ mwĩkũĩrwo ũyũ ũrĩa ũrĩkĩtie gwĩthara. Na ti mũragani, ni professional killer, tondũ mũtemere ũrĩa atemete mũndũ wa mbere noguo atemete mũndũ wa kerĩ. Mũciĩ ũyũ wa mbere nĩkuo kwa Bernard Mahiũ wa ũkũrũ wa mĩaka 44 na andũ a bamĩrĩ marauga gĩkĩ nĩ gĩko kĩmatigĩte na kĩmako na kĩeha kĩnene. Tondũ andũ acio matemangĩtwo ũru mũno kĩongo, ona ndũngĩamamenyire wega, gũkũ maitho magatemengwo haha ta ũyũ ũcio wetwo Stanley Kamau atemeirwo haha ũrona kĩongo thĩinĩ hena mũhungu ũrona kĩongo kũrĩa thĩinĩ. Itĩna inini kuma haha nĩ mũciĩ gwa Stephen Kamau wa mĩaka 37 na onakuo mbica no ya kĩeha na maithori. Aciari ake makĩgirĩka na gũtũtarĩria ũrĩa morĩtwo nĩ mũndũ wa bata na ũtararĩ na ũru na mũndũ o wothe. Kĩongo gĩothe gĩothe na haha ũguo ona ndangĩamenyekanire. Ngĩona thakame, woi Ngai, woi Jehova njire. Ũhoro wa kĩeha nĩ atĩ mwĩkũĩrwo mũnene wa gĩko gĩkĩ kĩa magigi ti rita rĩa mbere areka ũũ, amu mĩaka ĩigana ũna mĩthiangu nĩekũagĩrwo kũraga mũthuri na mũtumia a mũciĩ ũyũ ũrĩa ũikaraga ũtheri na mathikirwo tũburi-inĩ tũtũ na mĩaka 7 atũire rũmande atanacoka kũrekio na kũgera ngero ĩngĩ o ta ĩno. Kuma uma nĩ tũronete ta acenjia tũtieciragia no eke gĩko ta kĩu rĩngĩ. Athiĩ athiĩte thĩinĩ twaiguĩte nĩ oragĩte andũ angĩ erĩ, mũthuri na mũtumia, ĩĩ o itũra rĩrĩ na ti hanene nĩ haha kĩanda. Nĩ gĩko gĩtũmĩte itũra rĩrĩ rĩiyũre kĩeha na mĩhang'o yothe ĩrũgame, mũingĩ ũkĩũria maabitha a borithi kũhĩka gũikia mwĩkũĩrwo ũyũ ngono amu nĩehĩtĩte gũtigoraga andũ angĩ. Ngĩigua auga guoya atigire mbĩrĩra-inĩ ya nyina, no ndiakĩmenyaga kana kũrĩ kĩndũ kĩngĩ agũcoka eke atĩa, eke thutha-inĩ. No hoe thirikari ĩtũgererie mũno, ĩtwagutĩrie mũgeri ngero ĩyo, tondũ gũkũ ona ciana itirahota gũthiĩ thukuru kĩroko. Atumia arĩa mokĩraga kĩroko gũkama, mũndũ arokĩra akaigua guoya. Aikari a Cũi na matũra marĩa marigicĩirie maugĩte magacokwo nĩ thayũ wona thirikari yatũma maabitha a borithi mwena ũyũ kuona kwĩna nginya kũndũ mangĩikara. Ngĩribotera Inooro TV kuma Cũi Mathioya kauntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.